Ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana, tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa tũkoretwo tũrĩ naguo kiumia gĩkĩ, ũrutani wa kwĩhokeka. Na Ngai aratwĩra twĩhokeke kinya gũkua, twĩhokeke kinya ndagĩka ya mũico, tondũ Ngai nĩ aramatha wĩhokeku na Ngai nĩ aramatha andũ arĩa megũtũria wĩhokeku. Ngai angĩrotũteithia tũrũgame na wĩhokeku, tũrũgamĩrĩre ma na ũtugi na ũthingu wa Ngai kinya ndagĩka ya mũico. Na Ngai nĩ aratwĩra tũikare tũrĩ ehokeku thĩinĩ wa maũndũ me mothe. Mũthenya wa ira nĩ tũronire ũhoro wa kwĩhokeka thĩinĩ wa maũndũ manini, na tũkeraga Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ manini marĩa aratwĩkĩra. Tũngĩaga kwĩhokeka na indo nyingĩ na indo nini, Ngai no age gũtwĩhoka na indo nyingĩ. Na nĩkĩo arĩ wega tũikare tũrĩ ehokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na thĩinĩ wa gũtwarana kũrĩa tũratwarana na Ngai. Nĩ tũronire atĩ Elija nĩ etĩkagia Ngai nĩ ekuria mbura Isiraeli, no na angĩkorwo gũtia nĩ gwaikarĩte mĩaka ĩtatũ na nuthu gũtarĩ mbura, na akĩhoya maita mũgwanja gũtarĩ ũndũ wathiaga na mbere, maita matandatũ, no rita rĩa mũgwanja nĩonire gatu kanini kaigana guoko kwa mũndũ, na akĩambĩrĩria kũgoca Ngai, na akĩra mũthamaki umagara tondũ mbura nĩ nene ĩrĩa ĩkura. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ acokeirie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini karĩa onire. Na Ngai nĩ aratwĩra rĩrĩa tuona sign cia wĩhokeku wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, maũndũ manini marĩa areka, tũkamwĩra nĩ thengio, tũkamũtĩa na tũkamũgoca na tũkeharĩria nĩ ũndũ wa maũndũ manene marĩa Ngai witũ egũtwĩkĩra. Mũthĩ ndĩrenda tũthiĩ na mbere na ũrutani ũcio na tuone ũrĩa Ngai aratwĩra tũgĩage na mahinda ma gũ celebrate kana ma kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa manini marĩa atwĩkĩire. Reke ngwĩre, he mũndũ waigire atĩ ũngĩeterera matawa mothe thĩinĩ wa mũtũrĩre matuĩke green, and especially angĩkorwo nĩ ũtwaraga ngari, we ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ. Twĩragwo tũthiĩ green harĩa tũrona, ona warũgama junction handũ hena traffic light ĩ me red, ũgeterera rĩrĩa megũtuĩka green, thiĩ ũgakora hau hangĩ me red. Kwanja ta ma Nairobi nĩguo makoragwo mahana, ũkiuma hau ũgĩthiĩ harĩa nĩ matuĩkire red. Ngai aratwĩra tũthiĩ harĩa matawa me green, tũtige gweterera kũrĩa guothe matawa megwĩka atĩa, atĩ megũtuĩka mothe nĩ green nĩgetha tũthiĩ. Gũtirĩ hĩndĩ thabarĩ itũ ĩgakorwo na matawa green throughout, no Ngai aratwĩra harĩa me green nĩ tũthiĩ, na kũngĩhoteka tũkera Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wamo. Korwo no ũririkane Samueli arĩcirwo nĩ mũtumia wetagwo Hana. Nĩ waririkana Hana akĩhoya Ngai amũhe kahĩ, ũhe kahĩ igagũcokeria gatũre nyũmba-inĩ yaku. Kau nĩko getagwo Samueli. Na Samueli agĩthiĩ gũtungatĩra Ngai thĩinĩ wa hekarũ mena mũthuri wetagwo Eli. No korwo no ngũririkanie rĩ, hĩndĩ ĩyo andũ metagwo Afilisti nĩ mahinyĩrĩirie Aisiraeli mũno, nĩ mahinyĩrĩirie Aisiraeli mũno. Kwanja Samueli nĩwe waheirwo ũrathi nĩ Ngai akĩrwo, thiĩ wĩre Eli, ũngĩaga waga kũmenyerera ciana ciaku na kũmaruta mĩtugo, nĩ ngũrehe judgment, ĩĩ kana nĩ ngũtua cira igũrũ rĩgiĩ nyũmba yaku. Na rĩu tondũ ciana itiagĩcenjirie, Ngai nĩ arehire cira. Na cira wokire atĩa? Ciana igĩrĩ cia Eli ciakuire mũthenya ũmwe, ũmwe etagwo Hofini, magĩkua magĩkua mũthenya ũmwe me mbara-inĩ. Na mbara ĩyo, korwo waririkana, kinya ithandũkũ rĩa Jehova rĩgĩka atĩa? Rĩgĩtahwo. Na kuma hĩndĩ ĩyo Aisiraeli magĩikarĩrwo nĩ andũ metagwo Afilisti, makĩhinyĩrĩrio mũno. No rĩu nĩ gwatuĩkire mũndũ wetagwo Samueli, rĩrĩa akĩgimarire na agĩtuĩka mũndũ ũgima. Ũngĩthoma mũno mũrango wa mũgwanja, nĩ harĩ mbara marũire na Afilisti, na akiuga rĩu haha ĩ haha no nginya Ngai atũhotanĩre. Neno topic nĩ njega mũno tondũ haha nĩho Samueli etire Ngai Ebeneza, especially tũkoroka mweri wa December ũyũ Ngai atũhe. Nĩ wega twĩre Ngai nĩ thengio, na twĩre Ngai hau tũkinyĩte nĩwe watũkinyia, nĩ guoko gwaku gwatũkinyia haha. My brother, my sister, Samueli rĩrĩa ahũranire na Afilisti, maandĩko maigaga Ngai nĩ amaheire ũhotani na njĩra nene mũno. Aisiraeli makĩhanyũkia Afilisti na magĩtuĩka a kũmatoria. Na rĩrĩa Samueli onire ũhotani ũrĩa Ngai ahe Aisiraeli, onokorwo matiarĩ andũ atĩ so, so strong na matiarĩ equipped for battle, maandĩko maraiga atĩ we akire kĩgongona, agĩakĩra Ngai kĩgongona, agĩgĩta Ebeneza, akiuga hau nĩho Ngai atũkinyia. Na nĩguo ndĩra tuone atĩrĩrĩ, nĩ maita maigana Ngai aratwĩra tũmwakĩre kĩgongona nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa tũheaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndwahota gũikaranga thũ citũ ciothe igĩgathira. Ta ũrĩa ngugĩte, tũtithiaga tondũ matawa mothe me ngirini, tũthiaga harĩa Ngai atũhe matawa me ngirini. Samueli agĩaka kĩgongona gĩkĩ rĩ, ti Afilisti othe makuĩte, nyambe ngũririkanie ũguo, na ti mbara ciothe ciahotanĩtwo, no nĩ ũndũ wa harĩa Ngai amahotanĩire rĩ, agĩaka kĩgongona akiuga, nĩ ndĩramenya kwĩna thũ ingĩ, kwĩna Goliath magoka, kwĩna mbara ingĩ ikarũo, no nĩ ũndũ ĩno ndahotana, ningwaka kĩgongona na njĩra Ngai Ebeneza. Hau nĩho Ngai anginya. Nĩ maita maigana Ngai aratwĩra tuonanie wĩhokeku thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ na gũ celebrate maũndũ manini ĩ makĩonekana maitho maitũ marĩa atwĩkĩire. Nĩ no menya, ndĩramenya nĩ kũrĩ amwe aitũ mata celebrataga birthday, ũramwĩra akamwĩra nĩ what is there to celebrate. Woi, aka kĩgongona, onokorwo nĩ ngima ũkũrĩa, aka kĩgongona wĩre Mwathani, "Thus far has the Lord brought me." Ĩ ndũramenya nĩ mĩaka ĩngĩ igana ĩroka, no nĩ ũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ hau wakinya. Aka kĩgongona wĩre Ngai nĩ thengiũ. Marriage anniversary, nĩ hiko cigana iragwa? Aka kĩgongona, ĩra Mwathani nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa guoko gwaku kũrĩa kũndongoretie gũka nginya hau nginyĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩramenya ciana citũ nĩ irekaga exam, na arĩa mararĩ na ciana kĩ 8 nĩ mararĩkirie, no amenya nĩ ndĩramenya nduonete result, no gotangĩaga kĩgongona mũthenya wa ũmũthĩ gwa Ngai ũcio wamateithia mathome na meke kĩgeranio. Hau tũkinyĩte nĩ Ngai watũkinyia. Ũgakĩra Ngai kĩgongona nĩ ũndũ wa ũhotani, ti ũhotani ndũgĩkinyanĩire biũ, no nĩ ũndũ wa ũhotani mũnini ũrĩa akũhete thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũtige gũ complain atĩ ũhotani ũyũ ti complete, ũhane Samueli. Tũthomaga mũrainĩ wa 12 wa chapter ya 7 wa Samueli wa mbere. Ningĩ Samueli akĩoya ihiga na akĩrĩhanda gatagatĩ ka Mizipa na Sheni, akĩrĩta Ebenezari, akiuga atĩrĩ, nĩ nginyagia hau nĩ Jehova ũtũteithĩtie. Nĩ ha Ngai arakwĩra wonanie wĩhokeku wake kĩgongona, uge nginya hau, nginya hau nĩ Ngai ũtũteithĩtie. Hau matawa maratanire ngirini, nĩ Ngai ũtũteithĩtie. Ĩ nĩ ndĩramenya ndionete wĩra ũrĩa ndeciragia, no nginya hau nĩ Ngai ũndeithĩtie. Nĩ ha Ngai arakwĩra Dithemba 1 mwaka ũyũ wa 2022 wake kĩgongona kĩa ngatho, ũkĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũhotani na ũteithio ũrĩa akũhete kinya hau ũkinyĩte? Thus far has the Lord helped us. Nĩ ha nĩ ha nĩ ũra complain handũ ha gũcokia ngatho? Nĩ ũra complain ũkĩrĩ muoyo? Nĩ aigana mwambĩrĩire mwaka nao na matirĩ ho mũthenya wa ũmũthĩ? Ngai arakwĩra anja kĩra kĩgongona ũnjĩre thank you nĩ ũndũ wa mĩeri 11 ĩhĩtũkĩte ya mwaka wa 2020. Nĩ twarĩ na guoya tũkĩrora mwaka ũyũ, kwĩna gĩthurano, nĩ kwarĩ na COVID, maũndũ makũhana atĩa, maguta na mũtũrĩre ũkaritũha, tũkarigwo, Mwathani, ndũkamĩreke ngwĩre guoko kwa Ngai nĩkuo gũkũ nĩ gwatũrehe 1st December 2022. Na rĩkorwo twakĩra kĩgongona twĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ thus far has the Lord helped us, kinyagia hau nĩ Ngai ũtũteithĩtie. Nĩ ha Ngai arakwĩra ũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũgũtongoria, nĩ ũndũ wa gũkũrũĩrĩra? Nĩ ndĩramenya ti mĩrimũ yothe ĩkĩhonetie, no ndũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ ũcio arakũhonirie. Ti ũhotani wothe ũkĩonekete, no ndũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani ũcio arakũheire. Tiga kũrora ndume ĩrĩa ĩkũrigicĩirie, cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa njata iria ehete thĩinĩ wa ũtukũ waku, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Tukĩrora mweri wa Dithemba wĩtagwo mweri wa stock taking, na rĩkorwo Ngai atũteithia atĩ kĩondo gitũ kĩa ngatho kĩimbaimbe kĩiyũrĩrĩre, tũkĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa maũndũ manene na maingĩ marĩa atwĩkĩire. Haha nĩho tũina rwĩmbo taraga irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, na nĩ ũkuona ũrĩa Ngai agwĩkĩire na ũhote kũmũcokeria ngatho. Ngai nĩ akenaga nĩ wĩhokeku witũ wa kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa atũhete. Ririkana, atongoragia makinya. No amenya maandĩko maugaga atĩa? "The steps of the righteous are guided of the Lord," kana Ngai atongoragia makinya ma andũ arĩa athingu. Matiugaga atongoragia thabarĩ, tondũ thabarĩ nĩ ndaihu. Ũguo arakwĩra atĩrĩ, atongoria ikinya rĩrĩ, ndũkĩre Ngai nĩ thengiũ, atongoria rĩu rĩngĩ, ndũkĩre Ngai nĩ thengiũ. The steps of the righteous are guided of God. Ĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa akwete thĩinĩ wa makinya marĩa woete. Amen. Reke tũcokie ngatho. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa guoko gwaku kũrĩ hinya, ũthingu waku na wĩhokeku waku. Ũrĩa ũtũtongoretie mwaka ũcio wothe wa 2022, mĩaka mĩeri 12 na no ũmwe nĩ yathira, na rĩu nĩ watũingĩria mweri wa Dicemba mwaka ũyũ. Mwathani, nĩ guoko gwaku kũrĩ hinya, ona nĩ tha ciaku nyingĩ itũtongoretie, na no tũnyitanĩre na Samueli mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, kinyagia hau nĩ Jehova ũtũteithĩtie. Ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre, nĩ Ngai ũtũteithĩtie. Maũndũ marĩa tũrũĩte namo na tũkahotana, nĩ Ngai ũtũteithĩtie. Ona mbara nyingĩ na maũndũ maingĩ mangĩtũma tũkue ngoro, no ũgatũteithia na ũgatũma tũrũgame na tũgathe wĩhokeku waku mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, nĩ twakwĩra nĩ thengio, nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhete thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndahoera my brother na my sister arĩa me gatagatĩ-inĩ ka haro na no marore mage maũndũ maingĩ mũno mangĩgũcokeria ngatho, no Mwathani, mateithie gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa ũmahete kinya hau makinyĩte, nĩ ũndũ wa mĩrimũ mahonetie, nĩ ũndũ wa school fees ĩrĩa marĩhĩte, nĩ ũndũ wa rent ĩrĩa marĩhĩte, Mwathani, nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa ũmahete, nĩ ũndũ wa biacara iria ũmahete. Mwathani, mateithie gũcokia ngatho onokorwo ũhotani ti complete, macokie ngatho nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhete kinya hau tũkinyĩte. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Tũkĩingĩra Dithemba, nĩ twerathima mbere yaku. Mwathani, rathima mawĩra maitũ, rathima biacara citũ, rathima famĩlĩ citũ, motungata maitũ, relationship citũ. Ririkana ciana citũ iria irekĩra igeranio na arĩa mareka. Tha ciaku no tiguo waku ũkorwo ũrĩ hamwe. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũhotani ũrĩa ũtũhete kinya hau tũkinyĩte. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Ebeneza, kinyagia hau nĩ Jehova ũtũteithĩtie. Ngai angĩrogocwo. Nĩ ndacokia ngatho, Samian Lugai, na ndakena mũno nĩ gũkuona. Thengi nĩ ũndũ wa kũnyũmĩrĩria na message yaku. Mwĩna Tabeshiko, Tabeshiko, my sister, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Gladys, Gladys, wĩ kĩrathimo na nĩ ũngenagia na nĩ ngenaga nĩ thabarĩ ĩrĩa tũthiĩte nawe. Ngai akũrathime na gwĩke wega, my sister. Kamore Gogoyo, nĩ ndakena nĩ ũndũ wa message yaku, my brother, amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Kinyagia hau nĩ Jehova ũtũteithĩtie. Na reke ngwĩre, Ngai nĩ arĩkagia kĩbarũa gĩake. Ũrĩa wambĩrĩirie wĩra ũyũ mwega no akaũrĩkia mũthenya wa Mwathani witũ Jesu. Ngai amũrathime na mwĩkega, mũtindie thayũ, mwĩ kĩrathimo na mũrĩ andũ a magegania, na Ngai aramũtwara kũraihu. Ngai aramũtwara kũraihu. Rathimwo nĩ Ngai. Asanteni sana, thank you mũno.